Natangaza leo, nataka kuwa mkabila kwa niaba ya watu wa mlima Thika. Eh! Thika rĩu mabangĩte kũingata irigithathi rĩrĩ ritũ wĩra-inĩ, mabangĩte kũingata irigithathi ritũ kuma gĩtĩ kĩa deputy president. Ithuĩ tũratangatha gũkũ Thika, tukoiga nĩ tũramenya kwa nini wanataka kumtoa Rigathi wa Gachagua. Ni kwa sababu alikataa kukaa kwa meza wakati mtu wa mlima anafinyiliwa na mtu wa Kenya anafinyiliwa. Tumekuona Ukambani ukitetea watu, tumekuona kule Nyanza ukitetea watu. Deputy President, usiogope, hawa ndio wenye kura na hawa ndio walikuchagua. Nĩ mũkũhe rũtha thiĩ na mbere na kũrũĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua. Hinya witũ, ũrũmwe witũ, itarakĩigua wega. Hinya witũ, ũrũmwe witũ. Rigathĩ wa Gachagua nĩrĩo irigithathi ritũ, na tũngĩtĩkĩria Rigathĩ wa Gachagua ahũrwo, nĩ nyũmba ya Gĩkũyũ ĩraninwo. Gen Z, eh? Gen Z ya inyuĩ, nĩ mũgwĩtĩkĩra baba wanyu aninwo hinya? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ aigana maroiga MPs arĩa othe manyitagĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua matongoretio nĩ Karũngo, Koimbũri wa Juja, Gathoni wa Mũcomba, Major Ndong'u na MP acio angĩ othe mathiĩ na mbere? Nyoniai mathiĩ na mbere, mathiĩ na mbere na mathaka. Tiga ũmũthĩ nĩ Sunday, tiga ũmũthĩ nĩ Sunday, nĩ ingĩmainĩra ndĩmere ũmũthĩ ndoiga reke atĩ okorwo wĩ witũ, reke atĩ tumeke. Ndigatigĩre hau nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ Sunday. Asanteni sana. Hai hai Thika.